Ni motungata ma gũtũmana kwamũkĩra mbeca ũndũ ũmwe na kũrĩhĩra indo na motungata matiganĩte kũhetũkĩra M-Pesa marĩa ũmũthĩ magĩire na gatithio thutha wa gũtharara kwa ihinda rĩa ta mathaa merĩ. Thĩna ũrĩa wambĩrĩirie ta thaa 5 cia rũcinĩ wahutia arĩa marutaga wĩra ta agents a M-Pesa na njĩra nene. Sarah Kanyingĩ nĩ agent wa M-Pesa na mwendia wa indo itiganĩte cia thimũ gũkũ Nairobi, agĩtarĩria hathara ĩrĩa makũrĩire maitho harĩ mathaa merĩ marĩa motungata maya mathararire. Ũmũthĩ tũhingũrire wĩra o kama kawaida, no gũkinya after sometimes tuthire kwenderia customer agĩthi kũrĩha yauga ĩna delay. Maita maingĩ nĩ marĩa tũhũthagĩra M-Pesa, customer makarĩha na M-Pesa, tarĩu twendagia bagi, accessories, thimũ, ana aingĩ mahũthagĩra M-Pesa na aingĩ matitembeaga na cash. Na customer nyingĩ cibindirwo gũcoka na mbeca, na ngera matanacoka na mbeca tũbindirwo tũmanengere mĩrigo goods mathiĩ marĩkĩrĩha, tondũ rĩu customer mũmenyananĩte nake ndũkĩmwĩra thiĩ ũgacoka. Mathaa maya matiga wonjoria hatĩka-inĩ nene kuona ona mũgũri ndangĩhotire kũgũra na kũrĩhĩra indo ici na M-Pesa. Matuka-inĩ kũrĩa guothe andũ marĩhaga na tiru itikũrutaga wĩra, andũ nĩ mate mbeca nyingĩ mũno nĩ tondũ andũ aingĩ matikuaga mbeca rĩu cash. By then nĩ ngũkũrutĩte andũ ta 60 arĩa mekũrutaga M-Pesa. Nĩ wega tũkaheagwo notice nĩ Safaricom, tũgakorwo tũkĩmenya within ithaa rĩmwe, mathaa merĩ kana mathaa matatũ M-Pesa ndĩgũkorwo ĩkĩruta wĩra, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno twarekereria haha nduka-inĩ. Nĩ twendagia bagi, nĩ twendagia accessory, nĩ twendagia thimũ, customer magũkaga kũgũra thimũ, mathi kũrĩha makauga no marĩhire na M-Pesa, yakorwo na delay customer acio magathiĩ. Kuna ũmũthĩ arutwo aingĩ nĩ magũcokagĩrĩria mathomo mao, mĩthire yao hamwe na ũgũri wa indo cia kũhũthĩka thukuru-inĩ wa tharario kwa ihinda. No nĩ kũrĩ aciari megũtwaraga ciana magoka kũruta fare ona pocket money ya kũnengera ciana makarigwo megwĩka atĩa tondũ ndĩkũrutaga wĩra. Twate mbeca nyingĩ mũno mũthĩ nĩguo ciana cigũcokaga thukuru, ama matinahota gũcoka tondũ marĩhi maingĩ mewĩkagwo na thimũ. Thikũ ici cia cukuru igĩcokwo nĩ tũtĩkaga advantage nĩ kwendia thaa cia ciana, no kuma mathaa merĩ ũguo wĩra ũrũgamire ki, gũtirĩ wĩra ũngĩtũrutire tiga ũkũrio M-Pesa tukauga ndĩraruta. Kũrĩ ciana ciacererwo nĩgũkorwo andũ arĩa mekũragia M-Pesa rũcinĩ nĩ macoka gũcoka hingo ĩrĩa M-Pesa yagĩra na manjia kũruta mbia magĩtwaraga ciana cukuru. Ũguo nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ megwetereire M-Pesa yagĩre nĩguo macokie ciana. Ona ruo rũhonge rwa ũkui wa matatũ rũtinatigwo na thutha, kuona athii aingĩ rĩu mahĩmbĩirie mũtugo wa kũrĩha ngari na thimũ. Ĩkobindigi maikare hau tũthi tũcoke, ta imagine mũthi ũkĩmũiga hau mũthi mũke. Ĩkorwo na customer ciakwa na cirĩhaga na M-Pesa nĩ ciathumbuka mũno, tarũ ingĩ citinathiĩ iciri nĩ wa M-Pesa. Ona ũmũthĩ kwĩna athii by the way marĩhĩrwo na nĩ kũrĩhĩrwo makarĩha rũciũ tondũ nĩ moĩkaine. Andũ matakuaga mbeca cash nĩ mona kanyoni wa ng'ethe, rĩu marĩkuaga cash tondũ mĩtandao nĩ tuona no ĩrarĩria andũ. Inyuĩro-inĩ cia maguta maũndũ mau maritũ na makĩria, kũrĩa onjoria maguta matarĩirio ũrĩa matigirwo magĩtara hathara thutha wa ene ngari wĩkĩrĩrwo maguta na kũrekererio mathiĩ kuona thĩna ũndũ gũkũranĩtwo. Ene inyuĩro ici magĩtigwo na mwĩhoko wa atĩ onjoria nĩ magũcoka kũrĩha thutha-inĩ. Before tugundue M-Pesa iko na delay ama ifanyi, customers wengi walienda na pesa, saa hata hatujui kama watarudisha ama watarudisha. Wengine walikuwa wanakuja namwambia M-Pesa ifanyi nini vitu kama hizo, inabidi ameacha gari hapo. Ona gũtuĩka motungata ma M-Pesa mathararire kwa ihinda rĩa mathaa ta merĩ tu, ũndũ ũkoneka gũkorwo hatĩrĩirie mabiacara maingĩ, ũndũ ũmwe na arutwo aingĩ arĩa magũcokagĩrĩria mathukuru mao. Adunia Kameme TV kuma gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.